Ũgũtũũra arĩ ũtukũ wa kĩririkano, ũtukũ wa nduma nene kũrĩ aikari a itũũra rĩa Solai kũrũmĩrĩra mũtino wa ndemu ya Patel ĩrĩa yaunire thingo na gũthereria mĩciĩ, mĩgũnda, mahiũ na ona makĩria aingĩ magĩtigithũkanio na endwa ao. Kwa ihinda aingĩ matũire marĩ ahoi toro, andũ a wendi mwega na ikundi ngũrani ikĩrutĩra kũmateithĩrĩria kũmarehera gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. No rĩu kũrĩ na mweneni wa mwĩhoko kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Mĩeri 5 mĩhĩtũku rĩrĩa twacerete itũũra-inĩ rĩrĩ, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatũnyitire ũgeni ya werũ ũiyũire mahiga na mwanangĩko mũnene wa indo cia makiri ma mbeca. Hĩndĩ ĩyo Tabitha Wanjĩra ndangĩakũranire harĩa akĩte nyũmba yake kuona yothe nĩ yathereretio. Sijuagi iko wapi, tunaona kama nadhani ilikuwa hapa. Ũmũthĩ tũramũkora acanjamũkĩte kuona maũndũ nĩ macenjetie na nĩ ũmwe wa arĩa mekwĩgĩra na wĩikaro mwerũ ica ikuhĩ. Tuonete ta twakinya mũico no kũragĩa na ihinda rĩngĩ, kũragĩa mũndũ ũrerutĩire wa kanitha wa AIC araiga nĩ egwaka nyũmba, nyũmba iria aratwakagĩra cikoywo na ihiga cigacoka cigakwo na mbaũ. Okay, kũracoka kũroka Red Cross, Red Cross nao maroka marerutĩra maraiga nĩ megũtwakĩra nyũmba, nyũmba cia Red Cross cirakwo na mahiga ciothe, maratwakĩra nyũmba, nyũmba ya rumu 3 na riko pasi na kĩoro. Atumia magĩtaha maĩ, athuri nao makĩratha nyũmba, arĩa angĩ nao makĩamba mĩthingi ya manyũmba. Mĩhang'o ĩno yothe nĩ ĩcenjetie itũũra rĩrĩ. Tũrona rĩera nĩ rĩcenjetie tondũ nĩwona ta rĩu ũguo kũrakwo andũ othe me busy nĩ mahetwo mawĩra, rĩu tũkona rĩu nĩ kwega at least ona ngoro citũ ikaigua cina thayũ. O rĩngĩ tũgacemania na Ndung'u wa Kahuria. Rĩa mũico twakorire agĩcokanĩrĩria mahiga kaburi-inĩ ka baba wao ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, no rita rĩrĩ tũgakora kũrĩ na ũgarũrũku. Nĩ ndonire wega atĩ njĩke ũkarabati ũngĩ nĩgetha njage kaburi gaka ũrĩa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha gakorwo ga gũtũra. Onake nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrwo nyũmba nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune na gwake gũgĩakwo, nake araka kuongĩ arĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra gĩa kũrĩa. Thengia ya ũteithio ũrĩa aikari aya mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari na ikundi ingĩ cia wendi mwega, Kahuria aratwĩra atĩ nĩ mamũkĩrire kĩgĩna kĩngĩ kuma kũrĩ Patel arĩ ta njĩra ya kũmateithĩrĩria kwĩyaka, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Charles Kĩrago, cibũ wa itũũra rĩrĩ. Tondũ nĩ mwenyewe nĩ aheire 200,000 ma nyũmba, akĩhe 100,000 rĩa mũndũ ũkuĩte. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũkuũ na nyũmba ndũngĩhota kũringithania. Andũ a biacara nĩ macokirie biacara ciao na biacara ciao nĩ irathiĩ na mbere, kwa mũndũ wothe ũkoretwo akĩenda hihi kũgarũrũka nĩ agarũrũkĩte. Ona gũtuĩka kũrĩ marauga matiamũkĩrire ona ndururu, ene mũgũnda ũyũ nĩ mateterithĩtie atĩ nĩ marutire kĩgĩna kũrĩa o mũndũ amũkĩrire ceki yake, ta ũrĩa George Opondo, ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũgũnda ũyũ aratarĩria. Kuna wale walipewa kiwango ya shilingi 100,000, kuna wale manyumba zao zilifagiliwa kabisa walipewa shilingi 200,000, na kuna wale mijengo yao wafanyabiashara ambao business yao ziliharibiwa na mijengo yakabomolewa walikuwa wanapewa 1,000,000. Mũtino ũyũ nĩ wahanire ta wathararia ũiguano gatagatĩ ka aikari na ene mũgũnda ũyũ, ona gũtuĩka ndũgũ ĩno ĩthiĩte ĩgĩcokaga o kahora. Ndũngĩ separate Surai na Patel. Actually Patel no supportete Surai na njĩra ĩrĩa nene mũno gũkinya haha. He is the biggest employer wa Surai. Gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, tũgacera mũgũnda-inĩ wa Patel ũrĩa nĩ wa ĩka 100,000. Gũkũ tũgacemania na aruti wĩra aya. Makĩria ya aikari 1,500 kuma itũũra rĩrĩ na mangĩ marĩa marigicĩirie mehokaga mũgũnda ũyũ nĩguo mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kahuria agĩtũtarĩria atĩ mbere ya mũtino ũyũ ũhanĩkĩte, ndũgũ yao ndĩarĩ kĩrema. Tũrahoire bwana Abbas atwĩtĩre Patel nĩgetha tũhote kwaranĩria nake. Thima thaa ici nĩ ũndũ wa igoti nĩ mũkumbĩte mũno rĩ, ko Patel no oke twaranĩrie nake, ndangĩrigwo nĩ atĩa egwĩka. 90% ndĩrĩ ũru na Patel ona hanini. Ona ũmũthĩ ona angĩũka agere haha, ndũngĩona mũndũ ona ũmwe ũngĩoya ihiga amũikĩrie. Nobody can do that. Thutha wa mũtino ũyũ, ene mũgũnda ũyũ nĩ makoretwo magĩcaria njĩra itiganĩte cia gũkinyĩria mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũteithio oro ũndũ ũmwe na kũmathondekera mĩeke ya mawĩra. Wameongeza kujenga ma greenhouses na hizo inataka watu. Wamepanda miche za makademia maeka nyingi sana ambazo bado inahitaji wafanyakazi. No ona maya magĩthiaga na mbere kũrĩ gĩkundi kĩmwe kĩahanire ta kĩeriganĩra. Akombori nĩ tuge gũtikĩrĩ kĩndũ maheirwo tiga ngiri iria thate mahetwo kũrĩa cukuru. Nona rĩu andũ acio still mena tũthĩna tondũ mũndũ wakuire indo ciake ciothe ona angĩheo 30,000 ona mbeca icio itingĩhota gwĩka ũndũ. Na kuona mwaka ũyũ ũkirie gũthira, aikari aya marauga marĩ na guoya maya gũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu mwaka ũkĩte, kuona mĩgũnda yao ndĩrĩ yacokio tĩri, magĩtigĩra ihinda rĩa mahanda rĩaya kũmahĩtũkĩrĩra. Korwo matũteithĩrĩrie mĩgũnda ĩno, nyũmba cikĩigua nĩ kũrĩka, nayo mĩgũnda ĩno ĩkorwo ĩthondeketwo atĩ mweri wena tũgakorwo tũkĩbaidika. Kaĩ matangĩũka matũthondekere mĩgũnda nĩgetha arĩa angĩ makĩhanda na ithuĩ tũkahanda. Kũringana na mũmbunge wa Subukia Samuel Gachobe, thirikari ya kaunti nĩ ĩranĩire gũthondeka mĩgũnda ĩno mbere ya ihinda rĩa mahanda. County government nĩ ĩraugire nĩ ĩkwĩrutĩra ĩcokie tĩri ũcio kaira tũteire maũndũ ma igoti nĩ ũndũ wa gũtĩkia ihinda. Kĩrĩa kĩngĩ kĩho maybe arĩa mena kĩrĩro kĩnene mũno na arĩa mangĩenda gũteithio nĩ andũ acio marĩ na mĩgũnda to kwarĩ irio mĩgũnda na irio icio nĩ ciakuirwo. Ihinda-inĩ o rĩu nĩorĩtie mũingĩ kwaga kũnoga kũnyitanĩra na aikari a Solai na njĩra ingĩ o ciothe cingĩmateithĩrĩria kũhonia nguraro. Nyingĩ tũrorete hĩndĩ ya Christmas no tũkiuge rĩngĩ andũ acio nao no mende gũ celebrate Christmas ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe. Koguo tũngĩhoya mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda gũ celebrate Christmas na enda gũteithia andũ mena marenda gũteithio rĩ, no oke ateithie andũ a Solai. Waki wa nyũmba ici ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twerekeire gũtigĩrĩra aikari aya nĩ macokereria mĩtũrĩre yao ya nahau kabere. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Na rĩu nĩ mĩeri 7 kuma rĩrĩa mũtino wa maĩ wahobanĩirie itũũra rĩrĩ. Mĩako mĩerũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo ĩgĩtanywo gũcokia riri wa itũũra rĩrĩ matukũ megũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Solai, kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.